Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ciana no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie imbere ya Ngai witu twihureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbeire ngunio nginya ikumire. Wi mutheru Ngai na wi mwagiriru ni ndagutia muno ni thengiu ni tondu wa kuhonokia ni thengiu ni tondu wa kundoraniria ona ni thengiu ni tondu wa kungitira ni thengiu ni tondu wa kuhe mihumo ya muoyo Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai uri uhoti tawe gutiri Ngai munene tawe Ngai cia thi ni ngigu Ngai cia thi ni nditu itiri hinya na itiri uhoti Ngai ici ti Ngai itiguaga na itiaragia ikuagwo na hurumbarũ ciohagwo na mihindo igikururio ici ti Ngai ni ndagutugiria muno Jesu kigongona githeru ngikwira we niwe nguinamirira na niwe tukuinamirira hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi njui wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga we wi Ngai tuhoyaga na akaigua we wi Ngai twaragiria na agathikiriria we Ngai twitaga na agetika Ritwa rio ri hinya ni itheru na ni ritaurite ritwa rio ri hinya ni riri uhoti tondu ni riohoraga kuri andu ake mohetwo ni utuohoraga kuri atuohetwo na minyororo ya saitani
nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesũ mũthamaki nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengiũ Jesũ nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesũ mũnene wa nene, Jesũ mwene thayũ, Jesũ mwene gĩkeno, Jesũ mwene ũhotani. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ cikaro cikarĩtwo, irio tahithĩte ndundu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ, ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ. Na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku,
no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩinĩ roha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩinĩ ranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩinĩ reharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengiũ, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha ũkĩacokia andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Saitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgooci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, maciĩtaga nyũmba nene. Nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩria ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ ma hoi mĩhianano. Ũguũrĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie, na nĩgetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova, no ngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩ mekũigua. Mũrutani mũhoreru,
mũrutani ũrĩ ũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩwe mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimitĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya. Tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ a Ngai, nĩgetha thigino yawe thiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka, no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo. Ũcoke ũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidaya naye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirĩcirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩama. Tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga naniĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova onawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũroro wa mbara nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũiguatha, na wĩ Ngai mũtheru. Ndanengera na wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera mũtũrĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũikarĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩwe ndehokera mũthamaki wa thamaki. Ingĩhokera andũ a thĩ nĩmekũnyenjera mũno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera ũtugi ũyũ, niwe ndehokera ũtorani ũyũ, niwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kũcimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai, na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani, na ndina gikeno kia Ngai,
na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonokanagia, nĩ akũraga andũ ũkombo-inĩ, akahonokia, akangũra ũkombo-inĩ, na ngakena nĩ kũmenya muoyo wa tene na tene nĩ njetereire. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda we? Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra nawe ũrĩa kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, mũigue mwĩ karibu sana. Mwena wakwa nĩ tũrĩ na Milka Kariuki, na nĩ wega nĩ tondũ nĩwe mũtaũri witũ wa ciĩko, na Ngai akũrathime Milka Kariuki hamwe na nyũmba yaku, na Ngai akũririkane na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũrĩkĩrĩria ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio chapter 8 mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũthomete references itiganĩte, na twakĩrĩkĩrĩria no wega, Ngai atwĩtĩkĩrie nĩ wega, na twakorwo no tũgũthiĩ na mbere no wega, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũtungataga na nĩwe ũtũthomithagia, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niĩ ndingĩhota gũgũthomithia, ndingĩhota kũrĩithia andũ aya itateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ona itatũmĩtwo kũrĩ we ndingĩhota gwĩtũma, ona itaiyũrĩrĩirio kiugo kanua-inĩ gakwa gĩa kwaria ndingĩhota gũkĩaria, tondũ niĩ ndirĩ ũndũ wakwa njũĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo o ũrĩa ndĩ na ũrĩa ndariĩ nĩ kũhũthĩrwo hũthagĩrwo nĩ Ngai, na ngerekereria moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai ahũthĩre ta kĩndũ kĩrĩa endete kĩa wĩra. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ithuĩ nĩ ithuĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wehokera hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩgacu nĩ tondũ wa mawaganu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkĩte maũndũ me magigi, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thambia ũtherie, ũthambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmatherie, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Tũrutaga wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete guo, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie Mwathani, na tuge wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twatheria studio ĩno na twamĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ korwo nĩ andũ marorio tũtingĩakinyĩria, no nĩ tondũ nĩwe nĩ twakinyĩria, twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru, na tũrute wĩra ũyũ tũhete tũkũgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũgĩtungata, ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ tondũ nĩwe mwarimũ witũ mũnene, na nĩwe twĩhokaga ũrutani-inĩ ũyũ. Niĩ ndingĩtoria, itatoranĩirio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na kũgurara kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ kwa mbarĩ ya Jusufu, na Roho Mũtheru ũrĩa tũratigĩirwo arĩwe mũtũruti na mũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩtĩkagĩra gũtũruta, nĩ wĩtĩkagĩra gũtũthomithia, ona nĩ wĩtĩkagĩra mawathe maitũ ũrĩa mahana, ũgatũthomithia na tũkamenya na tũgataũkwo. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu, kĩgongona gĩtheru, we ũrakuire na ũroima gĩkuũ-inĩ, we rĩu ũikarĩte ũhotani-inĩ wa guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũũgĩ ũrĩa wa ma wa kiugo gĩaku, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Milka watinda atĩa? Ogwendaga uge na ciĩko ũrĩa watinda. Na mũthuri no mwega? Na twana nĩ kana? Ngai arokĩgocwo.
kigeithie timu yaku no mira nĩ tũmĩendete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ mwatinda atĩ andũ a Ngai? Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, to niĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani. Ndĩrenda twaranĩrie, tũrutane, tũthome, na ngũrequestaga korwo no kũhotekeke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 13 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, na ĩkorwo nĩwe gũkorwo ĩrĩ reference itũ ya mũico thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, korwo no kũhotekeke. Na tondũ nĩ Roho Mũtheru ũguũragia maandĩko ti niĩ, angĩguũria rĩngĩ-rĩ, tũtirĩ na mbara na tũtirĩ na thĩna, tondũ nĩ twetereire mũgambo wa Ngai. Nĩ ndona na inyuĩ nĩ mwatinda na thayũ, inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Nĩ mwahumbũria thĩinĩ wa Isaia 13. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ka mbere. Isaia 13 kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũtwarane kahora. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babylon ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire nĩguo ũyũ. No thikĩrĩrie ũhoro ũyũ wonirwo, na Isaia akĩũdescribe aroiga nĩonire ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babyloni, na Isaia etagwo Isaia mũrũ wa Amosu. Bwana asifiwe sana. Akaheana ũhoro mũritũ ũrĩa onire nĩguo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ atĩrĩrĩ, handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ. Handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ. Anĩrĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene, mũkĩmahenagĩria na moko, nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro mũritũ, na nĩma nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ ũkũhotha twaikaikũrũka hau kĩanda. Isaia thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ga kerĩ agatwĩra handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ. Anĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene, mũkĩmahenagĩria na moko, nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta. Nĩ mwĩtano, nĩ gwĩtana, nĩ kũhenahenanĩria. Ta ũrĩa nyonaga haha mũgĩtana, mũgokĩrania, mũkarahũrana. Bwana asifiwe sana. Na mũkerwo mũhande kĩbebero. Kĩbebero nĩ tũkwĩrwo nĩkĩ? Nĩ nyenda wona inyuĩ mũgeka atĩ nĩgetha tũgatwarana hamwe, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa kĩbebero hĩndĩ ĩngĩ, na tũtiagĩthomire thĩinĩ wa Isaia, twagĩthomire thĩinĩ wa Danieli na thĩinĩ wa Zekaria. Bwana asifiwe sana. No, na mũkerwo mũhande mĩtĩ, anĩrĩrai, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ, anĩrĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene, mũkĩmahenagĩria na moko, nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta. Ihingo-inĩ cia andũ arĩa marĩ ngumo. Ũguo nĩ ithuĩ tũgwĩta andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩwe ũgwĩta na nĩwe ũkwanĩrĩra andũ moke maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwacokia wega. Ũguo noguo mũigire nĩ bana, na mũkiuga nĩ ta bendera nĩgetha andũ manyite wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria uge kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũyũ wothe, nĩgetha tũtaũkwo na ndũkariganĩrwo nĩ reference ya kũguũrĩria inyanya. Na ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, ũyũ ũrerwo nĩ mũndũ wa Ngai nĩ mũritũ,
no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai ni atuhuthagĩria na ageka maũndũ manene. Nĩndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ũrĩkĩtie gwathwo nĩ Ngai na agakwĩra ũrĩa ũgwĩka. Tigana na maũndũ maingĩ. Ũguo rĩ, we wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra na nĩ akwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka. Noguo wathĩtwo rĩ, nĩguo ũreka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩguo ndĩreka, ũguo njĩrĩtwo ũrĩa ngwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngamera ũrĩa megwĩka. Ti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa nĩndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kururĩra hau. Tathikĩrĩria ũigue gĩtĩo kĩrĩa waheo nĩ kiugo gĩkĩ. Wetwo njamba. Kiugo gĩkĩ njamba nĩkĩonekete kũndũ kũingĩ mũno. Nĩkĩonekete kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Akĩrwo we Gideoni njamba ĩno. No etha ũcamba rĩ akĩwaga. Na Gideoni nĩweyagaga ũcamba nĩkĩ? Nĩ thĩna ũrĩa warĩ kwao. Marĩ athĩni. Na ũigua Biblia ikiuga andũ marĩ athĩni. Ona ndigwĩciria nĩ ũthĩni wa kĩrĩa nĩ ngĩa. Marĩ ngĩa. Nĩ andũ athĩnu mũno. Na magacoka ĩ, kwao rĩ, gũkongererwo kĩgongona kĩa Ashera. Gũkagĩa na kĩgongona kĩa Baali. Rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ ĩrĩ kaũhunyũ keho. Gakoragwo kaũhunyũ keho konekaga nginya barabara yao ĩna gĩko na ya tĩri kana ona ĩrĩ thiminde. Waingĩra kũndũ kũu ũkona kũndũ kũu kwĩna ũrogi, kwĩna gĩko gĩkuo gĩtarĩ gĩa kawaida. Tondũ roho ũrĩa wĩkuo na gĩkuo nĩ roho wa thĩna, nĩ roho wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmũthĩ nĩwe ũretwo njamba ta ũrĩa Gideoni etirwo njamba. Na nĩgetha wĩmenye na wĩtaũkwo ũretwo njamba na ũkaheo wĩra. Na ũngĩrega gwĩtĩka kiugo njamba rĩ, Ngai nĩegũgũkonfirmĩra wĩ njamba. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ndĩ njamba. Na nĩnjĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ndambĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũrĩkaga. Tondũ ndĩ njamba na nĩ niĩ ndĩhokeirwo ũcamba ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Onawe wĩ njamba harĩ ũrĩ. Na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũrwo nĩ hinya tondũ wĩ njamba. No menyerere mũno ndũkanage kũhingia ciĩranĩro ciaku na Ngai wĩgwatie mũndũ. Ũkoigaga tiga nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo atĩ we wĩ njamba. Na ũthurĩtwo wĩ njamba. Ũthurĩtwo wĩ njamba nĩgetha ũrũgamĩrĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Na ũrũgamĩrĩre hinya wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa nĩndĩciĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. By the way, tũgwĩka maũndũ thĩno ĩroreire o ĩkĩnegenaga. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe tũgwĩka niĩ nawe na twĩtĩkanĩrie. Nĩ tũkwĩgwatĩra 75% ya ũtonga wa thĩ ndaimono ikĩendaga na itekwenda nĩ tondũ wa injiri. Twanaigua ũtonga ũrĩa mũingĩ wĩna andũ mataragocithia Ngai. Wĩna andũ mataratĩithia Ngai. Na tondũ igũrũ nĩ rĩa confirm twĩ njamba na nĩ rĩtwĩtĩte. Ona thutha wa mũndũ gwĩtwo Gideoni gwĩtwo njamba na agĩtĩkĩra gwathĩka na agĩtĩkĩra gũthikĩrĩria akĩamũrĩrwo moko make thutha wa kũruta magongona marĩa erirwo arute na agĩathĩkĩra Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. O moko maya magucagia mũraũ. O moko maya marĩ magangano.
o moko maya mainaga thina monukite guku ngoci ciothe ni undu wa thina tondu mundu wina thina ri akoragwo nginya akurite moko to nginya thabuni wa guthambia andu aria gutikiri no mo Ngai ekirire thamaki. Bwana asifiwe sana. O moko maya marahunyukite ira thutha wa igongona ria Gideoni gwitikirika no mo Ngai ahuthirire gwikira thamaki. Nie ndietikitie guthina uthamaki-ini wa Ngai wakwa, ndietikitie ruo uthamaki-ini wa Ngai wakwa, ndietikitie guoya uthamaki-ini wa Ngai uria ndungatagira. Uguo waya gukorwo uthinaga ni guoya, waya gukorwo uthinaga ni gwitigira, waga gukorwo uhunyukaga ona ni kwaga gukiaria. Mwathani arotuiguirira tha. Maandiko maratwira atiriri tucokere ringi ati ni ndikitie gwatha andu aria nyamurite. Ngai witu ni mwihokeku, ngamera uria megwika. Ni wiritwo ni Ngai uria gwika, ni wathitwo ni Ngai agakwira uria gwika. Nigwenda mundirikanie no nyende kumenya kana no tuone chat iria twathomithagio uhoro wa Romans number. Twiragwo atiriri ati erori ni 50 alphabetical numbers icio nga ciathiaga atia. No nyende gucimenya wega, no nyende kuririkanio hau. Na ndacoka kirathi ndikora ringi ni ngumwacua. Ndacoka kirathi mwarimu wa mathabu oke guthoma piu nginya aciari aya makene. Emuri twiragwo anga ni 500 anga ki. Bwana asifiwe sana. Ni hari ingi twakiragwo uguo. Bwana asifiwe sana. Ni gwenda chat yo kumenya wega kuma A B C D E F up to Z igaruranitio na Romans number. Uguo ni certificate yakwa ona ya guthirwo ni kahi gagithie nako gagithie nayo. Ngai witu ni mwihokeku, tidwaro hawacira na mamwathani ndigane na cukuru. Na ndamwira na mama na mabibi mwajokia thukuru ya kirathi giki kia mathabu ndikora ringi kirathi. One undu ta ucio riu ni mwanyita. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo no ingenia muno ingimiona. Ni ndikitie gwatha andu aria nyamurite ngamera uria megwika. Angikorwo Ngai ni anjathite na akanjira uria ngwika, nigetha ndige kuhatiririka, nigetha ndige kugerera ruo-ini, ni batie ni gwathika. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai niwe wathaga andu ake na akamera uria megwika. Agacoka koiga B, ititheru njamba icio ciakwa cia andu aria makenagira unene wakwa. Ithuĩ tukenagira unene wa Ngai. We ukenagira unene wa Ngai. We ukenagira riri wa Ngai. We ukenagira thayo wa Ngai. We ukenagira utorania wa Ngai. Ngai ni akwirite uria gwika. Ngai ni agwathite. Menya we niwe wetwo njamba hwaini wa umuthi. Menya we niwe wetwo njamba ndagika-ini no na ithaa riri. Uguo hari kiria Ngai arona thiini waku, hari kiria Ngai arona thiini wakwa, nigetha njite njamba. Ngai witu ni mwihokeku ati ni ndiciitite ciike maundu ni undu wa uria ndakarite. Ihinda riri Ngai arakarite, rekei tumugocithie na tumuteirie, nigetha turire ithui marakara mori uri hinya, nigetha tweherere ithui marakara mori uri hoti. Tondu marakara mori uri hinya
tũngĩmathengera Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũngĩthengera waganu, tũngĩũrĩra mehia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩre marakara morĩ ũrĩ hinya na marakara morĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ gatarũ-inĩ ka andũ arĩa metĩtwo njamba. Bwana asifiwe sana. Gatarũ-inĩ ka andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo, arĩa makenagio nĩ Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagio nĩ Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagĩra ũtugi wa Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩthiĩ mũthenya na ũtukũ nĩgetha matigĩrĩre wĩra wa Ngai nĩ warũgama. Ũguo nĩ ũkenagĩra, ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagĩra wĩra wa Mwathani, na ndũngĩenda wĩra wa Mwathani ũkĩhotoma. Nĩ ũthiaga an extra mile nĩ tondũ wa gũkenera ũndũ ũcio. Ũguo we wĩ njamba. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na nĩ ngũcokera rita rĩa mũico kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Ũguo twĩna watho kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Bwana asifiwe sana. Haya, kamũra-inĩ ga kana, ta thikĩrĩriai mũigue inegene rĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ irĩma-inĩ igũrũ, o ta harĩ andũ aingĩ mũno mũno. Iguai inegene rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ iria ithamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Atĩ ironja rĩu mũraigua rĩkĩronjwo, inegene rĩu mũraigua rĩkĩnegenwo. Bwana asifiwe sana. Mũrerwo mũthikĩrĩrie inegene rĩu rĩa kĩrĩndĩ, na nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩrĩa kĩrĩ irĩma-inĩ igũrũ. Na kĩrĩma igũrũ andũ aingĩ mathiaga kũhoya, andũ aingĩ mathiaga gũthaithana, andũ aingĩ mathiaga kwĩnyihĩria Ngai. Inegene rĩu rĩraiguĩka kuo, inegene rĩu rĩrĩ kuo rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ irathamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Ndũkananyarare mũthenya ũrĩa wambatire kĩrĩma ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ndũkananyarare mũthenya ũrĩa wathire ngurunga ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua. Kũu nĩkuo Ngai acokanagĩrĩria andũ ake, na nĩkuo Ngai agomithanagia andũ ake. Tiga nĩ ũmũthĩ ũyũ prayer center ituĩkĩte ngurunga cia tunyani na mawaganu, na hoi mĩhianano makĩmenya nĩ muorĩra kũu, onao magĩthiĩ kuo. Na nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aguũrĩrio biũ, no nĩo handũ haha nĩ hande for worshiper, na agacoka ho. Niĩ ndingĩcoka kuo. Bwana asifiwe sana. Ũkonio kĩrĩma gĩkĩ ti gĩtheru kĩna nduma, na rũciũ gateng'era oho ũkoiga atĩ wathiĩ kũrũa na ndaimono. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ. Itũũra rĩmwe rĩngĩha ũrĩra itũũra rĩrĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No gakoraga iria irĩma ihandĩtwo nĩkuo mĩtino ya barabara ĩkĩkagĩra mũno, nĩkuo mathĩna maingĩ monekagĩra mũno, nĩho andũ aingĩ makuagĩra mũno. Ngai nĩ atũteithie na atũhingũre maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩkuo Ngai witũ aronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Ngwĩciragia ũhoro wa ita rĩrĩa tũrathiĩ rĩtirabatarania mũndũ wĩna guoya,
no twambe tumire itaine ria miri ino itu, twambe turwe na umwiri, twambe turwe na meciria mathuku, twambe turwe na ngoro cia guthugunda maundu ma waganu. Riu ni ita ria muthemba wario wa mwanya, tondu miri ino ni kugiria tumire ni tondu wa mawaganu, miri ino ni kugiria tukinyanire ni tondu wa mehia. Ngai witu ni mwihokeku, uguo twambe tutunge miri ino itu tugicoka kwihokerwo njuguma ya uthingu, guthie kwanirira kuria kirima-ini na kunganithia andu a Jehova ni tondu wa ita riria Ngai witu ahaririirie. Kiria gikugiria umire muru na mwari wa ithe witu ni mwiri uyu wakwa ni ukugiria nyumire, no Ngai ni andeithie na hotithie kumira ni tondu wa meciria maria ndanakorwo namo mathuku, ni tondu wa uru uria ndanakorwo naguo, ni tondu wa mbara iria ndanakorwo nacio, ni tondu wa ruo ruria ndanakorwo naruo. Ngai ni aguteithie na ndeithie. Mwathani arogocwo. Ati ni Jehova munene wa ita uronganithia itungati ciake ni undu wa ita. Bwana asifie sana. Nituthiite wega na ndukariganirwo turi reference-ini ya kuguririo inyanya. Haya, andu acio maroka hariwe moimite bururi wi kuraya, makoima o ituri-ini cia kuria iguru ria turira andu acio maroka hariwe moimite bururi wi kuraya, makoima o ituri-ini cia kuria iguru ria turira. Etitheru ni Jehova uthikiririe haha ria turira. Etitheru ni Jehova uroka na indo ciake cia mbara cia mathuguta make niguo anine thi yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ati ni Jehova uroka na indo ciake cia mbara cia mathuguta make niguo anine thi yothe. Uguo araika nio mekuhuthika kunina thino ya Ngai, nio mekuhuthika kwerekera mai-ini, kwerekera huho-ini, kwerekera mbura-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Ati na andu acio maroka moimite bururi wi kuraya, makoima o ituri-ini cia kuria iguru. Bwana asifiwe sana. Ria turira ri tithero Jehova ni Jehova uroka na indo ciake cia mbara cia mathuguta make niguo anine thi yothe. Na hau ukururire ti andu aingi metikagia thi ino ni igathira. Kwanja mundu mutongu, mundu nginya wi meri, mundu nginya wi nyumba ifengi na thi ndetikagia thi ino ta igathira. Bwana asifiwe sana. No thi ino ni roka kunuhu, umai mwithare. Thi ino ni roka kuninu. Thi ino ina mwene ti itu. Ndugetie ni tondu wa indo icio wina cio, ti ciaku. Reke igocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati ni Jehova uroka na indo ciake cia mbara cia mathuguta make niguo anine thi yothe. Nuramenina ni Jehova, no ni kugerera moko-ini ma maraika aria thiini wa kuguriria inyanya na kundu kungi kuingi tuguthoma, tuguthie tugitaukagwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamana-ini ga 6
tuigue uria karatwira na Isaia ndegũtũtigithĩria haha Jeremia Isaia 13 rĩ ena maũndũ maritũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tarĩrai na kĩgi nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwena hinya wothe. Mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie, nĩ Isaia ũraria, na nĩwona ararĩria ũhoro ũyũ chapter ĩrĩkũ? Atĩ tarĩrai na kĩgi nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Hau nĩngwĩkĩra kanini. Naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kũrĩra na kĩgi nĩ ruo rwa gũthaithana, tondũ mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie. Tũtigũtũra twanagĩrĩra mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie. Kwĩ hĩndĩ hegũkinya na ithuĩ tũkirio kanua, tweterere ũrĩa tugaga, tuone tũkĩgetha kĩrĩa tũhandĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega gũikara wĩiguĩte, tondũ andũ aingĩ a Ngai maciarithagia Ismaili nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũgatũria ũthingu wa Ngai na thĩna, na ũgatũria kanitha wa Ngai na thĩna. Ũnyariragwo nĩ ndaimono mũthenya na ũtukũ. Na nĩ twathomire nawe na nĩ ũkũnjĩra nĩ ha twathomire, tũkĩigua atĩ nginya ihiga nĩ rĩkanĩrĩra. Rĩu niĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotithie gũkũrana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga tarĩrai na kĩgi nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova nĩũkuhĩrĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ageragia mũndũ, na Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũrĩ a ũthamaki ũmwe. Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũrĩ a ngoro o ĩmwe. Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũngĩteithania nginya mahoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya we wĩtĩtwo njamba, ti ũthatie kanitha wa Ngai. Njĩtĩtwo njamba, ti thatie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩraga niĩ ndiendaga kwendwo niĩ. Rekei ndĩikarĩre ũguo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩetha bĩba kũrĩ andũ nĩ thiraga, no ũngĩetha bĩba kũrĩ Ngai nĩ tũraga tene na tene. Kĩtũingĩre kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio moko mothe nĩ makaregera na ngoro cia andũ othe iringĩke. Ngai witũ nĩ arĩtha. Moko mothe nĩ makaregera na ngoro cia andũ othe iringĩke. Nĩ kũmaka. Haya, kamũthenya wa Mwathani wakinya, mehahunjia arĩa maratũhunjagĩria matũhunjĩrie matũhoera mahonoke, ũcereirwo. Ihinda rĩa gwĩthara kuma waganu-inĩ nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa gwĩtigithũkania na gũciara Ismaili nĩ rĩrĩ, tondũ we nĩwe njamba ya Ngai, na tũretwo njamba era-inĩ ya Roho Mũtheru. Ũguo nginya roho wa gũkũrana Ngai witũ nĩ atũhete, roho wa kwĩmenya Ngai witũ nĩ atũhete. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkagwe moko-inĩ ma ageri ngero
toria Samson ekorire ni agwa moko-ini ma mugeri ngero wetagwo Delila agithukia anointing iria yari iguru ria muruthi. Hinya wa Samson wari iguru ria muruthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha agithukia anointing yari iguru ria Filisti. Nikio retwo njamba na tondu ni uhetwo roho wa gukurana na roho wa kwimenya na gwitaukwo ndukanathatie kanitha wa Ngai ni tondu wa mbeca. Ndukana uthatie muru na mwari wa ithe witu wimenye onokea ciringi iyo wimenye Ngai witu ni mwihokeku ati moko mothe ni makaregera na moko maregeru ri ona ndingihota gukioya moko nguigirire moko to ni maregeru. Bwana asifiwe sana. Ona ndungihota kuoya moko wa mukire kirathimu ndungihota tondu ni moko maregera na moko maregera ureciria mwiri wina hinya. Ngai ni atuteithie muno. Tathikiriria uigue kamuri-ini ga kanana na matuike enda ningi magwatwo ni ruo na kieha makagwatwo ni ruo otarwa mundu wanja akirumwo. Riu haha atumia nio moe no ni njui ni hari ruo mundu wanja akigia mwana tondu thumagirira maandiko uguo to inyuĩ muyo na niĩ nĩ njũĩ tondu maandiko maya ri ni muturumagire o mundu wao agegio ni uria ungi na momothio mao mahane ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngwĩrire thĩinĩ wa Isaia ĩno ĩna rũgano rũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ makaregera moko na ngoro cia andũ othe iringĩke. Nikio maandiko marathie na mbere kamũra-inĩ ga kanana makoiga na matuĩke enda thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ga kanana atĩ na matuĩke enda ningĩ magwatwo nĩ ruo na kĩeha makagwatwo nĩ ruo o ta rwa mũndũ wanja akĩrũmwo. O mũndũ wao agegio nĩ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ agathekagĩrĩra ũrĩa ũngĩ, mũndũ akagegio nĩ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ekũgegio nĩ ũrĩa ũngĩ. Haya we kawi gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na momothio mao mahane ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngai witũ nĩ atuteithie na Ngai witũ nĩ atuhotanĩre. Tereke tuthome kamũra-inĩ ga kenda. Atiriri muthenya ucio wa Jehova ni uroka na gutikaiguanirwo tha. Muthenya uyu wa Jehova ni uroka ariu na ari ithe witu na gutikaiguanirwo tha. Tha ikaigwo thito. Oko ni kuri thito ya tha ciambe cigwo. Ngai ambe deal na ithuĩ. Ngai turekere kuria twana kuhĩtĩria. Tondu ihinda ria gucokia tha thito ni ikinyu. Na uririkane tuthomire kamũra-inĩ ga gatatũ nĩ ngũgũcokerera. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatatũ Isaia 13 kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamera ũrĩa megwĩka. Nĩ mũrĩkĩtie kwamũrwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ na mũgatho ũrĩa mũgwĩka. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai na mũgatho ũrĩa mũgwĩka. Ũndũ wa mbere ũrĩa twathĩtwo tũgwĩka nĩ tũtigane na mehia na mawaganu. Twĩmenye na twĩtaũkwo na tũgatuo njamba igũrũ rĩa wĩtĩkio. Tũgatuo njamba cia wĩtĩkio. Tondu nĩ gwathwo twathĩtwo ũrĩa tũgwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na ikundi, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na makanitha, tondũ we nĩwe wathĩtwo ũrĩa ũgwĩka, wathĩkĩre Ngai. Ngai nĩarĩ kũnyitithanagia na arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ndehera kamũraini ga kenda gakoiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka na gũtikaiguanagĩrwo tha. Woi, Bwana asifiwe sana. Gũtikaiguanagĩrwo tha, nĩ gũkagĩrwo na matũkũya na marakara meĩ mũno, namo matũme thĩ ĩkire ihoru, na manine ehia ayo biũ mamĩehere. Manine ehia ayo biũ na mamĩehere, mehere thĩ ĩno. Kwa ihinda kanitha gũtawara, kwa ihinda kanitha kuga na no ũroiga, na we tondũ nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Jehova, nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai, nĩ gũtuo tuĩtwo njamba ya Ngai, ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra mwĩrĩ ũyũ waku wĩhoke Ngai, ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai, na wende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. No kenagĩre ũnene wa Ngai. Twĩrwo andũ arĩa makenagĩra ũnene wa Ngai, Bwana asifiwe sana, makenagĩra ũnene wakwa. We nĩwe ũkenagĩra ũnene wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ matakenagĩra ũnene wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ matakenagĩra wĩra ũyũ wa Ngai tũrutaga, nĩ kũrĩ andũ no ngĩthiĩ kwarĩria marigwo roiga atĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ matikenagĩra ũnene wa Ngai na matikenagĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Tuĩka njamba ĩkenagĩra wĩra wa Ngai, na mũndũ ũkenaga andũ a Ngai rĩrĩa mahotanĩte. Arata a Danieli nĩo mamũikirie irima, arĩa marutaga wĩra nao, athuri arĩa marĩ 121. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio mũno. Ũguo nĩ kũrĩ arata makenaga rĩrĩa wĩna ruo, makenaga rĩrĩa wĩna thĩna, makenaga rĩrĩa waikio irima rĩa mĩrũthi, makenaga rĩrĩa waikio mwaki-inĩ. No nĩ kũrĩ arata mendete Ngai, makenagĩra wĩra wa Ngai. Rĩu we nĩwe ũkũmenya wĩha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka. Kamũraini ga kenda, mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka. Mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka, na gũtikaiguanĩrwo tha, gũtikaiguanĩrwo tha. Nĩ kũrĩ andũ mũreciria mũrĩ rũru-inĩ rũmwe no mũtirĩ rũru-inĩ rũmwe, tondũ matikenagio nĩ wĩra wa Ngai, matikenagio nĩ ũgacĩru wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩ mamenyekaga. Mũndũ takenagio nĩ wĩra wa Ngai nĩ amenyekaga. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũ wa gũkenagio nĩ wĩra wa Ngai, atĩ na gũtikaiguanĩrwo tha, no nĩ gũkagĩo na matũkũya, hau ũkururĩre, na marakara meĩ mũno, hau ũkururĩre, namo matũme thĩ ĩkire ihoru. Matũme thĩ ĩno ya Ngai ĩkire ihoru, ĩno twĩtĩaga nayo. Ĩno mũĩ tuonaga thĩ tarĩ gwitũ. Kamwariganĩrwo, Ayubu akĩaria ciugo akiuga ndokire ndĩrĩ o njaga, akĩaga gũkuo nĩ mbũri ciake agĩcirekia.
Akĩaga gũtahwo nĩ ng'ombe ciake agĩcirekia. Agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda nginya rĩa kwaga gũkua ciana ciake agĩcirekia. Kiuga ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩndũ na ngacoka itarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũtingĩrekia ciana ũmũthĩ. Nĩ gũcienda kababa na kamami. Na nĩwamenya kwanja kara nĩ ka degree, kau kababa nĩ ka degree na kamamu nĩ ka PhD. Bwana asifiwe sana. Na ndirakiuga tũtigakĩende ciana. Ũtonga waku ndũngĩũrekia nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Unene waku ndũngĩũrekia nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Nĩ kũrĩ ũmwe watigire ngumo thĩ wetagwo Zakayo. Arutire wĩra ta wa kĩhĩ. Mũnene wamwĩtie mbia cia igoti. Akĩrora akĩona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩingĩ. Na niĩ ndĩ mũndũ mũkuhĩ, no ndirĩ mũkuhĩ mwena-inĩ wa ũici. Ndirĩ mũkuhĩ mwena-inĩ wa gũtunyana. Cheo-inĩ ndĩ mũndũ mũnene mũno mwena-inĩ wa gũtunyana. No kĩuga rĩ nĩ gĩkuhĩ. Na gĩkĩ kĩuga nĩkĩo kĩrenda kuona Jesũ ũrĩa we. Tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩguo ũbatarĩte Ngai. Nĩgetha ũtigane na mehia na mawagano. Akĩmenya ũyũ mwĩrĩ ũnyararĩte Ngai ũyũ na ndĩrenda kuona Jesũ ũrĩa we. Ngũrega na ndege ngumo ciakwa ciothe. Na ndiganĩrwo nĩ wabici ĩrĩa ndĩ haica mũtĩ igũrũ. Mũthuri wakinyĩtie mĩaka yake. Bwana asifiwe sana. Warĩ na mũciĩ wake. Akiuga nĩ ndagira gĩtĩo gĩkĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtĩo. Nĩ ndagira ũnene ũyũ gĩtĩo nĩgetha maitho makwa mahingũke mone Jesũ ũrĩa we. Ngũruta wĩra ta wa mwana mũnyinyi. Ngũruta mĩtugo ta ya kĩhĩ. Nyararwo, njarĩrĩrwo, no ndigĩrĩre. Aya nĩ mataũkwo nĩ ndanyarara wabici ĩrĩa ndĩ ya KRA ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu no tũkĩmĩtire Israeli Revenue Authority IRA. Bwana asifiwe sana. Akiuga nĩ ngũmenyerara, nĩ ngũmĩhũthia, nĩ ngũmĩagĩra kĩene tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Akĩhe ũhonokio gĩtĩo, akiuga ngwenda kũwona na maitho. Ti kũigua ndĩrĩiguaga, tondũ ndatua kũigua njiguaga ũhoro wa Jesũ Justo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩagĩra lefo yake gĩtĩo. Korwo nĩ to mũthĩ ũyũ ũngĩrwo anene matituragia maru na matihaicaga mĩtĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩagĩra wabici yake gĩtĩo. Mũndũ mũgima. Jesũ akinya hau agĩcũthĩrĩria. Akiona kwĩnyihia gwake na nĩ mũndũ ũĩkaine. Akiona kwĩnyihia gwake na nĩ mũndũ wĩ igweta. Na to ũguo tu nĩ mũndũ mũtongu. Mbeca cia kũiya thirikari ya hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra harũrũka my brother. Nĩ gũkorwo mũthĩ no ndĩtonya gwaku. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo. Na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. Waririkana nguo ĩyo ũhũraga mbeca cigana. Bwana asifiwe sana. Ndurie maru. Kama tarona ndĩna gĩtenge kĩna wanga. Ndingĩhota. Na rĩu rĩ Ngai nĩ agĩgũteithia. Atĩ gũtikaiguanĩrwo tha. No nĩ gũkagĩo na matũkũya na marakara mei mũno. Na mamatũme thĩ ĩkire ihoru. Na manine ehia ayo biũ maniehere. Thĩ ĩno ĩnine ehia. Ĩnine andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kamũra-inĩ ga 10. Nĩ gũkorwo o kũu igũrũ njata cia ndũire ona iria
ihenahenagia irĩ gĩtutu itigacoka kwara na ũtheri wacio. Riũa narĩo rĩ nĩ nduma rĩgekĩrwo rĩkĩratha, onaguo mweri ndũkarehanĩra ũtheri waguo. Nĩ tũrathomire, Bwana asifiwe sana, na tũraria ũhoro wa nduma, tũraria ũhoro wa riũa, tũraria ũhoro wa mweri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrakia gũcokerera tondũ nĩ kwenda tũrĩkie Isaia ĩno. Nĩ gũkorwo o kũu igũrũ njata cia ndũire ona iria ihenahenagia irĩ gĩtutu itigacoka kwara ũtheri wacio na ũtheri wacio. Riũa narĩo rĩ nĩ nduma rĩgekĩrwo rĩkĩratha, onaguo mweri ndũkarehanĩra ũtheri waguo. Tĩ mũthenya ũgakĩa to mũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. Rũthiaga atĩa rwĩmbo rũu andũ a Ngai? Wĩyũrio gakorwo kũthĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gacinga Mwathani ũnjoere, tondũ rwaragio maũndũ marĩa moimaga ngoro, ndeto cia gũtũma ũcambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega. Nĩ waguũrĩirie ndungata bũrũri ũcio wa igũrũ. Rwathiaga ũguo no nĩ ngũrũtuĩria wega na nĩ ngũmenya nĩ rwona. Nĩ ngenaga ingĩina rwĩmbo iwe ndiramenya, andũ a mathiaga kĩrĩa-inĩ makarwetha magatigĩra nĩ mandũmĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ mwĩkaga wega, nĩ kwĩrutanĩria kwanyu. Tĩ mũthenya ũgakĩa to mũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. Nĩ rwĩmbo nĩ rũtũmaga mũndũ anyite wega, nĩgetha ũnyite ũrĩa ũrerwo. We wĩyũrio gakorwo kũ, rĩu nĩ haha. We wĩyũrio gakorwo kũ, thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 11, kamũra-inĩ ka 11 hĩno no tũthiĩte, mathaa maitũ nĩ mega ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Bwana asifiwe sana. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Nĩkĩo ngwĩrire ũthikĩrĩrie Isaia ĩno wega, tondũ twĩ haha ithuothe, gũtirĩ mũndũ tarahutio handũ hake. Bwana asifiwe sana. Tũcokere kamũra-inĩ ka 11. Nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina, onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Ugai amen. No we githĩ ndũrakĩmenya harĩ ũrĩ, tondũ no wage ha waganu woneke ha mwĩtĩo, no wage ha mwĩtĩo wage ha waganu woneke ha rũng'athio. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo nĩ ũng'athagĩria mũgambo wa Ngai mũno, nĩ ũng'athagĩria uge wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda
rĩgũkinya rĩa Ngai kũhũra thĩ nĩ tondũ wa ũru wayo. Nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa Ngai kũhũra thĩ nĩ tondũ wa ũru wayo. Andũ arĩa mararũa mũno na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ mũno nĩ ahunjia, tondũ nĩ macindano, nĩ gũteng'erania. Bwana asifiwe sana. Ũcio no ũru ũrĩa thĩ ĩno ya Ngai. Rũng'athio kũng'athanĩria nĩ maandĩko. Ũkona ũkĩng'athĩria mũndũ ũtabatiĩ nĩ kũng'athĩria, na ũkang'athia biũ. Rũng'athio nĩ rũkaninwo na nĩ ũkahĩa nĩ tondũ wa rũng'athio. Thĩ kĩeherio ũkeherio hamwe nayo nĩ tondũ wa rũng'athio. Ũguo wĩ ũng'athagia, tiga gũcoka kũng'athia. Kana ti rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ. Bwana asifiwe sana. Rũng'athio rũtwaranaga na mwĩtĩo. Mũndũ mũng'athia ona wamwarĩria ndangĩkwarĩria. Rũng'athio nĩ rwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie. Waganu wakwa herithĩrio guo. Ngai ndũkanareke hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rũu rwaku rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina. Onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ ang'athia no matithondekaga kũng'athia nĩ kwĩhia. Nĩ kũrĩ andũ etĩĩ matithondekaga mwĩtĩo nĩ mehia, no Ngai aroiga nĩ akaũnyihia, nĩ akaũnina. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atwehererie rũng'athio thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atwehererie mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atwehererie waganu thĩinĩ witũ, ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi. Ũguo Biblia ĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gwĩtana, nĩ ihinda rĩa gũthaitha. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 Isaia 13 kamũra-inĩ ga 6, tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũrĩra na kĩgi ũtigane na mwĩtĩo, wĩre Ngai akwehererie mwĩtĩo. Ndũrĩra na kĩgi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩra na kĩgi wehererio rũng'athio, to nĩ rwandĩke Biblia-inĩ. Wehererio waganu, ũrĩra na kĩgi wehererio waganu. Ngai ndũnjehererie waganu ũyũ ũrĩa ũngĩgiria nyumiranie ngoro nawe, ũyũ ũgiragia twaranĩrie nawe. Ngai ndũnjehererie rũng'athio rũrũ rũragiria tumiranie ngoro nawe. Ngai ndũnjehererie mwĩtĩo ũyũ ũgũkĩgiria ngona muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩyo kĩhanĩte gĩkĩakũrũ, kĩmũndũ gĩa kũmakia andũ, kĩmũndũ gĩitua nda. Wĩyo kĩrĩ mũndũ mwĩĩkĩrĩro, mũndũ mwĩĩkĩrĩri mũno, atĩ onaguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Wĩ mwĩĩkĩrĩri mũno. Wĩ nyuaga iria wĩ toro nĩ kwĩĩkĩrĩra. Mugaga kũrũga mbere ya ndarama, no na kabanga kũrũga mbere ya ndarama tondũ nĩ kũgoca mũndũ akoragwo akĩgoca. Mwĩĩkĩrĩro ũyũ nĩ ũnyararaga kĩrĩa Ngai amũrĩte. Mwĩĩkĩrĩro ũyũ nĩ ũiraga kĩrĩa Ngai witũ atheretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnona nginya Ibiri nĩ mwai ang'athagĩria nginya mũthuri wake,
rungathio ruta thengia Mary Veronica we ngathagiria u Bwana asifiwe sana kaito de mwihoka kuwe miri kanyo ngathagiria Kariuki ndukana mungatherie Bwana asifiwe sana mwehererio rungathio no horo wa mwikiriro ginya ni tondu uria wikagirira ri uigaga githuriu andu aria merikagirira maikaraga uguo ta thigari cia GSU kifua mbere nene tufanye kazi ya serikali katiguo mekaga ni tondu mundu ucio ni eikiriire arenda onekane mundu mwikiriri mundu mwitei na mundu mwikiriri athiaga kwiranira nginya kindu ataraheana tondu endaga ngumo ya kwikirira Bwana asifiwe sana ni aria mapurenjaga na matirute Bwana asifiwe sana mundu mwikiriri ithiru nona ni kuri andu eikiriri nginya mbere ya tungatiri ukoraga nginya mutungatiri weikirira mbere ya bishop wao aida tinde hau angethetie kioyo video ni kwiki to ni arenda oneka ni kwiki ni murume mwikiriro ni murume ni waigua Recho Allen mwikiriro ni murume na ni ukunjira we haha Ngai ni mwihokeku mundu wionaga nowe wita kamucemanio ka hari uri tondu wi handu wiho tungiuga tutirihia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa manduri thiini witu uhoro wa kwikirira onaguo mwikiriro wa aria meituanda ndi unyihie ini tondu kuona mundu okana Pinky Cadillac we ugatuikanda ni maundu maria meituanda ugiagoka hau na muso arakorora uguo agakwira ringithania macini ici ni macindano Ngai tu ne tuigwire thena Ngai ni ari tha nyingi o tukiumburaga ri tareke tuthome ningi kamuraini ka 12 na ni ngatuma andu a guku thi magie bata gukira dhahabu iria therie muno etitheru makire ona dhahabu iria theru muno ya Ofiri na tigo uguo Ngai akoiga gutire kindu kia bata Ngai akoiga gutire kindu kia bata ona dhahabu iria therie iria etagwo Ofiri ya goro muno ikirite mundu Ngai tu ni mwihokeku na ni ngatuma andu a guku thi magie bata Bwana asifiwe sana magie bata gukira dhahabu iria therie muno etitheru makire ona dhahabu iria theru muno ya Ofiri no nigetha tukinya tugie bata gukira dhahabu ici ni gutherio ni Mwathani Bwana asifiwe sana na ni ngatuma andu a guku thi magie bata wewi wa bata wi wa bata gukira indo ciothe cia thi wi wa bata gukira mbeca wi wa bata gukira dhahabu ino theri Bwana asifiwe sana wi wa bata wewe wa bata we nima uguo niguo kuri na niguo gutarie na ni wega guthomaga Isaia 13 wakira uguo igwa toracemwo ni kamwitio kana kamwikiriro ri ugacoka maandiko-ini ukamenya ni kari thira na ni kara kirihara ndona Agnes Kimani akiuga korwo ni ingiuka kuga ati giakwa kingithira giothe Gikuyu ni kwa jingi make sure gutiri giatigara tigo uguo muthakaga nani nginya kiria githito kigithito githire Ngai ni mwihokeku turatungata twi thiini wa Theophilus TV kigongona-ini gia Theophilus TV na ithuĩ tutungataga na ngoro theru meciria matheru turi arata twaranagiria turi arata nigetha riri ona riria mwandathima ngarathimika na ni riria ndamurathima mukarathimika tondu ndungirathima mundu utendete na ndungirathimwo ni mundu utakwendete Mwathani arogocwo muno
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Stephen Muguti akiuga mũndũ ndangĩrigwo nĩ ruga ya mama. Nĩguo acio nĩ andũ a gwĩtua, nĩ a watu, nĩ aya andũ mararĩrio nĩ kĩrĩkanĩro hwainĩ wa ũmũthĩ. Andũ a mwĩĩkĩrĩro, andũ meitua nda. Kĩmũndũ gĩa gũkũmakia atĩ nĩ kĩarigwo nĩ Gĩkũyũ, nĩ kĩarigwo nĩ Gĩthweri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareki tũthome kamũraini ga 13 nĩgetha tũingĩre kamũraini ka 14. Tondũ ũcio nĩ ngatũma igũrũ rĩinaine, ona yothe ĩthingithio yeherio handũ hayo, nĩ ũndũ wa matũkũya ma Jehova mũnene wa ita, mũthenya ũrĩa wa marakara make magakorwo memei mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai witũ nĩ agatũma igũrũ rĩinaine, ona yothe ĩthingithio yeherio. Maũndũ marĩa monekaga ta matakahinga nĩ mumaya, noguo nĩguo hau nĩho tũrorete ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai, na waũigua ndũkae kũmia ngoro. Wamenya wĩ harĩa ha mwĩĩkĩrĩro ũgatiga kwĩĩkĩrĩra. Wamenya nĩ wĩigaga mbere ta mũhuko wa sati ũgacokia mũhuko thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ agũteithie na akũhe ũũgĩ na akũhe ũmenyo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, na nĩ reference ya kũguũrĩrio 8. Ndakora mũndũ ũngĩ anjĩte akakabata ngĩthomire yo mũthĩ yahutia kũndũ guothe, na tondũ reference ya kũguũrĩrio 8 tũtingĩmĩrũga. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩkuĩte maũndũ maingĩ nĩkĩo ndĩrendaga gũkorwo ngĩmĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ũcio nĩ ngatũma igũrũ rĩinaine, ona yothe ĩthingithio yeherio handũ hayo, nĩ ũndũ wa matũkũya ma Jehova mũnene wa ita, mũthenya ũrĩa wa marakara make magakorwo memei mũno. Ihinda rĩrĩ rĩa kũinainia thĩ, ihinda rĩrĩ rĩa thĩ gũthingithio, Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa marakara ma Jehova. Jehova agakorwo arakarĩtio nĩkĩ? Jehova agakorwo arakarĩtio nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ mawaganu maitũ, nĩ mehia maitũ. Ũguo thĩno tũretĩĩre thingithio, thĩno tũretĩĩra inainio, ona igũrũ kũgĩe na kĩmako kĩnene. Bwana asifiwe sana. Ona igũrũ rĩinaine, thĩ nayo thingithio. Maũndũ maya maroneka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, na mwĩtĩo mũingĩ na rũng'athio. Kũrĩ wanjĩra ndaroĩ rũng'athio nĩ mehia, amenyera haha rũng'athio nĩ mehia to rũkĩrĩ rwandĩke. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ wanjĩra onake ndaroĩ mwĩĩkĩrĩro nĩ mehia, na nĩ wega tondũ andũ aitũ maragio ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre wega, na Ngai amũhotanĩre ona andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja itũ, kũrĩa kwĩ mbura nene, huho nyingĩ. Ngai amũgitagĩre, na we wĩ mũgitĩre. Ndũgakua nĩ huho icio, na ndũgakua nĩ mbura ĩyo, na ndũgakua nĩ aici icio mũtũnganaga nacio. We wĩ mũhithe na wĩ mwĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tondũ nĩ ũmenyete kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 14. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa thwariga ĩrĩa ĩkũguĩmwo, ona mbũri iria itarĩ na mũcokereria ciũraga-rĩ, ũguo noguo andũ acio makagarũrũka, mũndũ o mũndũ acoke kũrĩ andũ ao kĩũmbe, na mũndũ o mũndũ ore acoke bũrũri wao kĩũmbe. Handũ haha nĩ ndamũthomithĩtie hĩndĩ ĩngĩ ngĩmera kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ũrũrĩrwo nĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ, no andũ matiendaga kũigua ũguo, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Kaba ũiguĩte ũkoigaga nĩ ndaiguĩte, ũkoigaga bishop itendaga kuona na itendaga gũthikĩrĩria rĩ, nĩ ndahingũrĩire rĩmwe ngĩigua kiuga. Hĩndĩ ĩno ya ĩtanakinya ya kũrũra, Bwana asifiwe sana, andũ mekwambia kwendithio gũcoka mĩciĩ. Nĩ Isaia ũroiga. Tareke ngũcokerera rĩngĩ. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa thwariga ĩrĩa ĩkũguĩmwo, ona mbũri iria itarĩ na mũcokereria ciũraga-rĩ, ũguo noguo andũ acio makagarũrũka, mũndũ o mũndũ acoke kũrĩ andũ ao kĩũmbe,
na mundu o mundu ore acoke bururi wao kiumbe. Maundu maya nĩ ndĩmagwetete na ngakwĩra nĩ maandĩko. Mundu o ta ũrĩa thwariga yũraga, o ta ũrĩa mbũri yũraga ĩgaikara ĩndekereria ĩtarĩ na mũndũ wa kũmĩcokereria, he hĩndĩ ĩgakinya. Na nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte, andũ arĩa Ngai amũrĩte, andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa njamba, Ngai ndakareka ũthĩnĩke. Maandĩko makoiga gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndakareka ũnyarirĩke. Ngai akarũthĩrĩria ũguo nĩ ũyũ nĩ ekũnyarirĩkĩra bũrũri ũyũ, ngũmũhe indo ikũmũigana athiĩ akarĩagĩre bũrũri wao, nĩgetha ahote gũtungata Ngai, nĩgetha ahote gũtungata ũrĩa ũrĩ hinya. Na maũndũ maya megũkorwo magĩkĩka mahinda maya maithirĩro. Ngai agũtigithũkanie na mbara cia mĩthemba yothe, agũtware gĩcagi kĩanyu, ũthiĩ wake kũu, andũ mambagĩrĩrie kuga ũyũ nĩ aracokire gĩcagi, ũyũ aracokire mĩgũnda-inĩ. Nĩ maandĩko. Ũyũ aracokire gĩcagi ũkũrũ-inĩ, na arokire gwaka nyũmba nene gĩcagi we. Nĩ maandĩko, tondũ Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake, na ũrĩ ũmwe wa arĩa megũtharwo nĩ Ngai. Na harĩa Ngai egũkwerekeria, hau nĩho Ngai egũkũiga, tondũ we wĩ njamba na Ngai ndekũreka ũthĩnĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekũreka ũthĩnĩke tondũ wĩ njamba. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa gũcokio na thutha, na ndũracokio na thutha nĩ thĩna, aca. Ũgũcokio na thutha na indo ciaku ũgacĩrĩte. Andũ marigagwo ĩkagũthiaga atĩa, arĩa angĩ nĩ gũthira marathira, na ũyũ nĩ gũtonga aratonga, tondũ nĩ wĩgwatĩire thĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkũrekereria indo cia andũ aguo. Ũguo nĩ kũrũgama wega na gweterera. Ũkene no gakena igũrũ, no tũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, no kenete gũkũ thĩ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka njamba na kũigua ũrĩa Ngai arakwĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Kaĩ mũkomire? Ndũĩ tũtikĩragia haha, mata ũkorwo nĩ makomire aya. Atĩ ũcokio bũrũri wao, ore acoke bũrũri wao kĩũmbe. O mũndũ ore acoke bũrũri wao kĩũmbe. Ũkaigua nĩ ndanogio nĩ bũrũri ũyũ, nĩ ndanogio nĩ mawaganu marĩa me gũkũ, nĩ ndahunjia gũkũ, nĩ ndaruta wĩra, ndeka atĩa. Ũkaigua ndĩrenda mũgũnda na kũrĩa ũguo kũndũ ngũthiĩ kũhurũka. Nĩ Ngai ũragwatha, tiwe ũreyatha hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũragwatha, nĩ Ngai ũragũtungata. Ĩni agagũtigithũkania na irio cia GMO, agakwerekeria gĩcagi, ũgatua rũnyeni hau, rũnyeni rũtarathira, hoho hau ĩtarathira, ũkarigagwo kahaha nja na gacigo kaigana ũguo, no ũrutaga nyeni cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kamũgũnda kanini ka 50 by 100 nĩko Ngai oka gũkũhitha. O hau ũguo kahanda tũnyeni, ũkonaga ũrarĩa tũirio fresh, nĩgetha ũikare matukũ maingĩ ũhote gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa thwariga ĩrĩa ĩkũguĩmwo, ona mbũri iria itarĩ na mũcokereria ciũraga rĩ, ũguo noguo andũ acio makagarũrũka, mũndũ o mũndũ acoke kũrĩ andũ ao kĩũmbe. Mũndũ o mũndũ acoke kũrĩ andũ ao kĩũmbe, na mũndũ o mũndũ ore acoke bũrũri wao kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 15, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorererwo nĩ agathecwo oimĩranio. Ningĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkagwatwo mũgwate nĩ akoragwo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorererwo nĩ agathecwo oimĩranio. Ũgĩkorererwo kĩũra, tondũ andũ aya matirenda gũkũrekia,
ukiuga nĩ ihinda rĩa gũcoka bũrũri wanyu ũkanyitwo mĩgwate. Kũu nĩkuo Jusufu mataũragĩra iroto, kũu nĩkuo Jusufu moyagwo makaheana wega wa Ngai na riri wa Ngai, ũkoigwo na mũnyite. Ndikugũkwo ũrĩa njũĩ, ndigũtiga kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũrataũkwo kana ningĩ no ndĩraria na njĩra nditũ. Ndikugũkwo ona mũngirie kũinũka. Githĩ ndũnaga no mũthĩ ũyũ ũngĩruta wĩra kwa mũndũ mĩaka 2 no gũthũkĩrie nginya visa, arenda ũikarange. Ihinda nĩ rĩkinyire rĩa gũcoka kwanyu, no nĩ arakũnyita mĩgwate, tondũ nĩ aramenya gĩkĩ ndĩnakĩo sana tareke ndĩmwĩre rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ ararora akona ũyũ nĩ Mũisiraeli. Angĩ mũkoragwo mũthiĩte kũrutĩra wĩra, mũkoragwo mũrĩ ihonokero rĩao, tondũ waingĩria magũrũ maku kũu na wĩ mũndũ mũrathime, Ngai ambagĩrĩria gũtheremia andũ acio na makambĩrĩria kũigua nĩ mahurũkĩte wega. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo muona mũkĩhithĩrwo visa na mũkahithĩrwo passport. Bwana asifiwe sana. Tondũ we wĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Nĩkĩo kuona Jusufu arutirwo kũrĩa thĩinĩ, agĩtwarwo akarugagĩra mũthamaki na ndacuragia irio na ndarĩ handũ ahetwo wĩra wa kũruga, agĩcoka akĩrigĩrĩria gũkorwo gavana. Bwana asifiwe sana. Nageria kũingĩrio waganu-inĩ wa bũrũri ũcio, akĩrega gũtukana naguo, tondũ maraya bũrũri-inĩ ũcio kwa Potifa warĩ kawaida, warĩ wa kawaida. Akĩgeria kũingĩrio mbeũ ĩyo ya ũmaraya akĩwaga, akĩgeria kũingĩrio mbeũ ĩyo ya ũici akĩwaga, akĩaga kũingĩra mbeũ-inĩ ĩyo, akĩgeria kũigĩrĩrwo kĩgenyo, akĩnyitũkĩrio ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ wake, akĩnyitũkĩrio ũndũ-inĩ ũrĩa endete. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wa Potifa erirĩria Jusufu, tondũ Jusufu nĩ Ngai endete, akiuga ndingĩka ũndũ mũnene ũũ, njĩhie Ngai wakwa na njĩhĩrie mũthamaki. Arega we gatumia gaikondeka first lady karĩa karuru. Bwana asifiwe sana. Akĩmũigĩrĩra kĩgenyo. Jusufu ndamakire kũingĩra thĩinĩ, nathiĩ thĩinĩ, igũrũ rĩtiagire kũmuma thutha, na igũrũ rĩtiagire kũmũnyitĩrĩra, na rĩtiagire kũmũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. O nginya njera ningĩ gũkĩgĩa mũcukasuko, hakĩgĩa andũ makĩrota. Marota, Jusufu akĩmwĩra we ũgakua rũciũ, thutha thikũ 3 we nĩ ũgũkua. Icoka akĩmwĩra we nĩ ũkũrekererio na nĩ ũgũcokio kĩganda-inĩ gĩaku gĩa kũrugaga mĩgate na ndũkarĩagĩre mĩgate riko we. Bwana asifiwe sana. Acokio kũrĩa thĩinĩ kwa mũthamaki riko, nake mũthamaki akĩrota mĩaka 7 ya bũthi, mĩaka 7 ya ng'aragu, ng'ombe 7 hĩnju, ng'ombe 7 noru. Atĩ ici hĩnju irarĩ ici noru igacoka ũrĩa ciuma. We kĩroto reke kĩritũhĩre mũthamaki. Mũndũ ũrĩa warotirie akĩrwo nĩ egũcoka riko, ũguo maũndũ warathĩirwo akĩrwo nĩ egũcoka riko nĩ Jusufu, agĩkorwo nĩwe kĩhonia kĩa mũndũ ũrĩa atigĩte njera. Ndũgeke mũndũ ũũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko moigaga mũthamaki akĩrota, agothe magĩtwo makĩremwo nĩ gũtaũra kĩroto. Ũrĩa agĩkima mĩgate akĩona mũthamaki nĩ athĩnĩkire mũno, na kwanja nyonaga ta akimaga mũtu wa yata. Akĩrĩ mĩtu ya gũthĩo hĩndĩ ĩyo na kĩgera yathĩagwo. Githĩ tiyo ĩtagwo wata, ti ta rĩu ũyũ mũhinyu. Ĩhĩ nĩ ndaririkana atĩrĩrĩ, nĩ ndaririkana rĩrĩa ndarĩ kũrĩa njera nĩgetha njokio wĩra gũkũ rĩ, he mũndũ tuohetwo nake, mũndũ mũtungu mwerũ wĩ njarũmi, nendonyi gũkũ agĩtheka tondũ oigire arĩ mũndũ mũthaka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũthaka mũroraga kĩ? Mũroraga wehe, njarũmi,
ndonyi gũkũ na rĩu cia rĩu na ũmenye nĩ kwa andũ me ndonyi fake nĩguo nderirwo nĩ Reverend Rachel te nĩ itũragwo na macini no wahota gũkora cia gũtũra na macini imwe tũrĩirwo haha na ĩyo ĩngĩ haha rĩu ũkona mũndũ ahana rori nyinamu. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio nĩ ataũrire kĩroto no ũrĩa ataũrire noguo gwaikarire. Ngai no nginya arĩiga mũira wa kuga we wĩrũ. Ngai no nginya arĩiga mũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ akũrathime. Mũtigathiĩ gwĩkĩrwo njarũmi cia haha iria ciĩkagĩrwo wakorwo ndũrĩ iganĩra tondũ mũndũ wa gwĩkĩrwo njarũmi haha rĩ ũkoraga tondũ ti yake rĩ nĩ ya gũtonyio atarĩ ho rĩ ũkaga nake araikara ũguo nĩgetha ũmĩone. Rĩu akora nginya mũndũ ndarĩ kĩng'uru nĩ atuĩkire ndarĩ kĩromo gĩkuhĩ arĩ kĩromo kĩega no nĩ agĩkuhĩhirie tondũ nĩenda one njarũmi haha ũguo nake aria rĩu aragia ũguo rĩu nĩ wakĩigua ni mwaigua Justin Wanjoya ũkarigwo mũndũ araria ũguo nĩkĩ nĩgetha wone njarũmi to ti yake nĩ ya gwĩkĩ indo original itigiaga andũ. Ikara we original mũndũ wa Ngai na ndũgetange nake mũndũ wa ndonyi rĩu aikaraga ũguo agĩkororagĩria haha ũgeciria ararora arenda wone no nĩ tondũ nĩ fake nĩ ya gwĩkĩrwo. Rĩu nĩkĩ kĩrakũgia ndũikare ũguo ũrĩ na wĩ mũthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciĩtagwo ndũ dimples nĩcio dimples ici cia Ngai nĩ arĩ ũteithio Ngai ahonokie andũ aitũ. Gũgĩtuĩka kwĩ mũndũ wataũrire kĩroto akĩrwo mũndũ ũcio arĩ o njera na nĩ kĩgenyũ aigĩrĩirwo agĩrirwo ihenya gũtiaririkanirwo maũndũ marĩa Jusufu aigĩrĩirwo kwaririkanirwo kawega kamwekĩte agĩũka akĩambarario agĩtaũrĩra mũthamaki kĩroto na ndatindire akĩmwĩra nĩ ndamaka mũthamaki atĩ nĩgetha arutwo athirie akĩmũhe ũhoro straight ũrĩa ũtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrwo kiume kũu ngari nĩcio ici indo cia gwaka makombe nĩcio ici indo cia kũingĩra mĩgũnda ũgethe nĩcio ici ũige irio nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ya Bwana asifiwe sana na agĩka ũtaguo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 16 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ twana twao ona tuo tũkabacanio na thĩ makĩonagĩra na maitho mao na indo cia nyũmba ciao itahwo na atumia ao magwatwo na hinya. Mũra-inĩ wa 17 atĩrĩrĩ nĩ Amedi ngarahũra mamokĩrĩre nao matikarũmbũiya betha ũnyite mũno kana makenio nĩ thahabu ona atĩa. Atumia manyarirwo ciana ciao ibacanio thĩ no ciana irabacanio nĩkĩ nĩgetha ruo ruongerereke. Wone anga nĩ batie gũikara ũkombo-inĩ ũyũ nĩ batie gũikara ruo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia mathio nao nĩ athuri a matũra na maũndũ marĩa mangĩ na andũ arĩa magakorwo mokĩte kũmokĩrĩra nĩ imaramari roho ũyũ warahũke. Bwana asifiwe sana na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia atĩ nĩ Amedi ngarahũra mamokĩrĩre nao matikarũmbũiya betha. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũmũthĩ ona mũndũ no atũmwo agũkĩrĩre agoka tu agakũnũha agatiga mbeca hau agatiga thimũ hau tondũ atũmĩtwo arĩ Mũmedi oke akũrage. Na andũ arĩa matũmagwo ũguo na arĩa matũmanaga ũguo kaingĩ na kaingĩ makoragwo magĩtũmwo kũrĩ andũ a Ngai thiĩ ũnjũragĩre gĩthire na makoragwo manyuĩte muma. Wakorwo nĩ warĩhwo 100,000 ũke ũnjũrage kana nĩ watũmwo mamĩtaga Job
wako no wona job ya gukiuraga githiri wa Nding'uri uyu guikara miaka mingi makiria ma uria mureciria to maundu mani no ngumona. Bwana asifiwe sana. Watho wao ungikora mundu ucio na mbeca na ni uri tothi ukoragane ucikuwe ni mugiro wa gukunina. Nikio onaga to matiendaga gukuao no ni mendaga kuragana matigaga indo ciothe ukaigua aroragirwo na ndari kindu aratunyirwo. Aroragirwo mbeca iria igirirwo hau githuri-ini giake, thimu iria igirirwo hau githuri-ini giake ni mandiko. Bwana asifiwe sana. Gutiri kindu ona kiaratunyirwo. Arakorirwo nyumba yake, aramahingurira nginya safe, aramera ici mbeca andu aitu mutio matirenda mbeca ni mumedi mako mari andu aya medi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tutirenda mbeca, turenda kiongo giaku, tutumitwo tukurage. Bwana asifiwe sana. Tutumitwo tukunine. Githĩ ndwanaigua kesi ta icio? Ni mumo koragwo nyuitwo ni ngurubu iyo ya Amedi. Ni moigira ngurubu ino ya kuragana twamutuma mukaie mugathie mukaia no twamutuma mukoragana na mutigakuwe na ciringi ya mundu mutigakuwe. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kane twanyitanira hau ati rarogeirwo gate-ini hake na matirare na ihenya no gutire ona ciringi aratunyirwo marendagwo ukumuraga. Arakorirwo gwake bedroom maroira gatambura moimite na iguru. Kaitu ni mwihokeku muno na maramuraga maramutiga hau maramwira muthe tutire na bata na mbeca ciaku, tutire na bata na indo ciaku, tutire na bata na certificate ciaku, ona gold ciaku tutire na bata nacio, dhahabu ciaku cia ciara cia migare tutire na bata nacio, tutumitwo tukurage. Bwana asifiwe sana. Ili tutiana igwo guo tareke tuigire thiini wa kamuraini ka 18 ona niri witana noga. Arathani ao aria matungaga mota neo makoraga anake ao. Bwana asifiwe sana. Na matigacaira maciaro manda kana maitho mao maiguire twanatha to ni ihinda ria kuninana. Itura ria Babuloni riria riri riri gukira kundu kuria kungi guothe gugathamakagwo ni athamaki o riu ritumaga Akalidei metie ni undu wa uthaka wario ri rigekwo maundu matarie o ta maria mekirwo Sodom na Gomora riria Ngai amang'auranirie. Ugai ameni. Uthaka wa itura ni utumaga andu metie. Hallelujah. Tareke tuthome kamuraini ka 20. Itura riu ritigacoka guturwo onari kana rikarwo ni andu nginya njiarwa na njiarwa ona kana arafu mabehe maciao kuo kana ariithi mararie nduru ciao cia uhiu kuo. Arafu ni aya akiria tathoma ya githungu nigetha understand uria kiugo kia Ngai kiroiga. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 21. No riri nyamu cia weru nicio ikararaga kuo na nyumba ciao ciurwo ni nyamu iria igambaga mugambire muru na nyaga iturage kuo na nokuo marimu maria mahana thenge magatuhaga. Na no amenya haha roho wa ruhuhu wiho nyumba-ini ici gaturwo iturwo nginya ni huhu na roho wa ruhuhu ni gutumwo tumagwo. Ungikona ruhuhu gwaku akorwo gutiri kundu ugiakitwo kaingi na kaingi ukoragwo kihuthika ni ahoi mihianano ni matumaga ruhuhu. No Ngai wiiguite ni atumaga uruigue no ruone no ngihota kururuta no runyite no rute kana ururage to ringi kuraga ruhuhu ni mundu ni iguaga thithi tondu ruhuhu rutimenyekaga ni mbia kana ni nyoni. Makoragwo mari maroho mamwe ma maria mathiriirio mundu
matange mũndũ meciria, no roho ũcio naguo ũmbũkaga ũguo woka, na wathiĩ nĩ wathiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuthome twakinya kamũrĩ-inĩ gake 22 atĩ njũĩ nĩcio ikagambagĩra nyũmba ciao iria nene, na mbwe igambagĩre nyũmba cia thamaki akuo iria ciakenagia maitho. Na rĩrĩ, ihinda rĩa ituĩro rĩu rĩarĩo rĩtigairie hanini rĩkinye, na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Nĩtwanyitanĩra. Nyũmba ici twĩteaga nacio cierekerio nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie. Cierekerio nyamũ. Na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkuoneka na maitho. Nĩ ũndũ ũraiguĩka na matũ ũkoneka tarĩ ng'ano. No kanitha ũkĩrũgamio na kanitha ũkĩhandwo, nyũmba cia andũ aya nĩ igũtũrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Gũtuĩka haiya kũrĩa nĩ kwa ng'ania ũgĩthiĩ kũhĩtũkĩra kuo kuona ũkona thia nĩcio ibuthũka. Ũguo nĩguo maandĩko marenda kuga. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ wanyita na nĩ kũrĩ ũndũ wataũkwo nĩguo, na ndũnoima ũguo nĩ wathoma. Rĩu yuma reference ya kũgũrĩra nyanya nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye marakara maya Ngai witũ arakara nĩmo nĩkĩ. Nĩ tondũ wa mathĩna maya, nĩ tondũ wa maruo maya. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Thama, tũgathoma ibuku rĩa Joeli, tũgathoma ibuku rĩa Habakuku 2, tũgathoma mabuku maingĩ na Thaburi no tũthomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndũrĩrĩ, Mwarabu agerekanagio na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Hallelujah. Andũ a Ngai, kĩoei thimũ cianyu, ingĩra harĩa ha M-Pesa. Waingĩra ha M-Pesa wandĩke send money. Send money ya gwĩtia namba ũkwandĩka 0722 470 544 0720 44 34 64. Nĩ wandĩka, andĩka kĩrĩa wĩnakĩo, kana 0721 230. Tau haha andũ nĩ mambĩrĩria gũcũnga 0721 237 982. Oya thimũ yaku ũingĩre harĩa ha M-Pesa, ũingĩre lipa na M-Pesa. Nĩ ũgũkora paybill number, wandĩka paybill number 41981 yakũria kĩrĩa ũrenda gũikia ũmĩre. Ndĩrenda gũtũma 10,000, 5,000, 6,000, 10,000, milioni. Bwana asifiwe sana. Ya gwĩtia account uge sacrifice. Iyo muthi umĩte sacrifice. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Nĩmwarĩkia gwĩka ũguo. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndakũhoya ũnjehererie waganu ũyũ wothe
ugwetetwo nĩ Isaia 13. Ndatua matua mega na marumu ma gũtigana na mehia na mawaganu, nigetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Honokia na niĩ ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arokũhonokia, arokũiguĩrĩra tha na arogũthara gĩkuũ-inĩ. Ngai honokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tondũ nĩ matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkamoimbũra igũrũ. Ndamwathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amũrute na amũthomithie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Githĩ to wakĩmenya waganu wa rũng'athio ti mwega? Githĩ to wakĩmenya mwĩĩkĩrĩro no mehia? Ũguo ndũgacoke kũng'athia, na ndũgacoke kũng'athĩria mũthuri, ndũgacoke kũng'athĩria mũtumia, ndũkang'athĩrie aciari. Bwana asifiwe sana, na Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na Ngai arotwarana na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũkiumagara no kĩhũndũka, riri wa Ngai ũrokuonekanĩra, ũgitĩri wa Ngai ũrokuonekanĩra. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ũtungata ũyũ, na tuthiĩ na mbere na kũũtirĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We waruta indo ciaku, Ngai akũrathime na acokie kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtanang'athia kũruta, we ũtanagĩa na rũng'athio rwa kũruta, tondũ nĩ twĩrwo kũng'athia nĩ kũũru. Ũmenye ndũkae kũgũa wage kũruta, tondũ rũng'athio ti rwega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV /church, kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno. Twĩtaga Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩkuo ũkwĩonera, ũkwĩiguĩra, ũgwĩthomera kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Karibuni sana. Uhotine waku na uthamaki na Theophilus TV.